anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Chai ya moto show. Mwiroreri wa Just Kenya official YouTube channel nidoka rege ni makina nagyo makaji ta the Kikuyu mistress kana shangazi zundani ya chai ya moto show. Na nidoka rege tuga mahanika tukamanika nidoka rege dina ohoro ogimweru fio gukoro hena ka video gakoretwo gagithie muno ng'enda-ini cio kinyanĩria ta ndĩrarĩria ũndũ ngĩrĩria ta ng'enda-ini cio kinyanĩria ta TikTok. Ka video gaka mwana kamwe gagwĩtwo Maina karĩa karauga atĩrĩrĩ nĩ kamũkũrino na kohaga kĩremba o Sunday na karuta wĩra wa kwendia nguo. Gatiohaga kĩremba mĩthenya ĩngĩ kohaga kĩremba o every Sunday na karauga gai ema tuine pasta ni murata. Akoitoka kimenya ogwo na gakauga ogwo. Ni kamwana kanini muno na karagwo na kathukuma kagitwarira mamu wao besha tifafa ni goro fafa na goro agekati akegucia karaiko na riu ri guhitukira Facebook account yake Karagwa Muraya uria tumwe ni muini wito gospel artist okete aka post ka video kau kamwana kuga gwitwo Maina. Na gothomere caption iyo akoretwo kiarika mwirori wito akoretwo kiuga how many people feels that this boy and their family needs our help. Acha tuongee hapa. Finally, I have been given Mama Maina number by my sister Anita Alex. You can send your support to Muremi Mwangi na agatiga namba ya thimu hau ya mundu wothe ungikoro ukienda kuteithia family iyo. Na kati ya andu aige muno aria makoretwo magioka na njira nene muno guka kuga ati nimegukorwo magiteithiriria muno mwana ucio tionge thiini wa comment section hari mundu ogwitwo Esther Baumbach. Ithuothe tukiririkana thikũ nini cikoretwo cikihituka ni makorirwo mena otiganu mena Karago wa Muraya nigokorwo Esther Baumbach ni akorirwo akiingirira muno uria mutumia wa Karago wa Muraya akoragwo akihumba ona muno kuingirira family ya Karago wa Muraya. Owe utoyo Esther Baumbach ari ex-wife wa Mighty Salim Mugithi star ex-wife. Okete akadeka atirere thini wa comment section na akauga ati I want to give this boy the gift of education. How do we reach him? Ocio ni Esther Baumbach ndukariganirwo ni makorirwo makihitania mena Karago wa Muraya. Now after that twiraga andu agima ni go solve na tukenderea na muturire uria kwagirira yani na maisha makenderea makorirwo makihitania na riu magicoka makiguithania na ndikio ha thini wa comment section okete akauga atiriri I want to give this boy the gift of education. Atene gukorwo akimuhe the gift of education and kiheo kia guthoma. How do we reach him? Tugihota atia kokoro tukinyitanira nake. Leo cio ni Esther Baumbach uria makorirwo matekuiguithania no baadaye yani wakasameheana makiguithania makiohanira na magicoka magikorwo andu ega tondu ungiona andikite comment section ini ya Karago wa Muraya na page ini ya Karago wa Muraya gukorwo ni maiguithanirie. Muraya witũ wa Just Kenya official mone mohoro maria makoretwo magitukinyanira ng'enda-ini citu cio kinyaniria mathaa maya tuga mahanika tukamanika wona magioka mage mathaa-ini maingi ni ndita the Kikuyu miss na ndigokorwo gikurehera mohoro macio na mage maingi koguo ndukehere mitambo-ini itu ya Just Kenya official YouTube channel ndari ya chai ya moto show.